Good. Yes. Nĩ hinda rĩega rĩa kũmuramura ngathĩti na ngwĩciria twanjie na Daily Nation. Bas. Ĩrĩa ĩratwĩra ũhoro wa scramble for hustler cake. Rĩu keki ĩ metha-inĩ. Nĩguo. Nĩ kũgayana. Yes. Ĩ metha-inĩ rĩu nĩ ngayano. Tũkerwo rĩrĩ rũkũngũ rũrathiĩ rũkĩhoragĩrĩra thutha wa igoti nene gũtua Dr. William Ruto niwe ũrathurirwo na rĩramũkindĩra rĩ. Rĩu thabarĩ nditũ na ndaya nĩ yambĩrĩria ya gũthondeka thirikari. Thirikari ĩrĩa ĩgũtindĩka agenda ciake tondũ akĩrĩ na ciĩranĩro ta icio ndona twerwo aratwĩrĩire. Haya, ciĩranĩro kũrĩ ateti arĩa maramwĩkĩire campaign, kũrĩ andũ arĩa maramwĩkagĩra campaign, no nĩ ũndũ ũrabatara ũũgĩ mũingĩ mũno na wara mũingĩ mũno Njoroge. Tondũ rĩrĩ to gũkũhe wĩra atĩ tondũ nĩ ũrasupportaga. Acha nĩ wĩra ũrĩkũ ũkũheo na ũhĩgĩrĩire kĩ nĩgetha ũheo wĩra ũcio. Ũndũ ũcio nĩ ũratwarana na manifesto ĩrĩa thirikari ĩno yeranĩire. Agenda yayo nĩgetha ũheo wĩra mũnarĩ ũraheo wĩra ũcio nĩ tondũ wa kĩ, ti tondũ wĩ mũrata, ti tondũ ũrĩa ũrekaga campaign mũno. Acha nĩ ĩratwarana na meciria marĩa enamo eta president tondũ nĩ okuĩte kĩoneki gĩkĩ. Tukĩambĩrĩria tũgũtarĩria tũtigũtira kiuga nĩkĩ mareka, no Musalia Mudavadi nĩ ũmwe wa arĩa marehokerwo kana marehoka no maheo kĩturua gĩa ndundu-inĩ ya maminista. Davis Chirchir ũrĩa akoragwo arĩ mũtongoria wa aruti a wĩra kana mũnene wa aruti a wĩra ofici-inĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president. Justin Muturi andũ aingĩ nĩ mamwĩra arĩ speaker wa bunge ya bũrũri. Professor Kithure Kindiki arĩ senator wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tharaka Nithi, no arĩ chief campaigner na chief agent wa Ruto. Alfred Mutua ndarakĩrĩ governor ararĩkia matĩna make merĩ kũrĩa Machakos. Moses Kuria nake nĩ aroneka campaign-inĩ cia president cia gĩturua gĩa president mwena wa Kenya Kwanza kana UDA, ona arĩ na kĩama gĩake kĩa chama cha kazi, ũndũ ũmwe na Babu na Mwamba. Ũcio ũngĩ nĩ Josephat Nanok, Salim Mvuria na Peris Tobiko. Acio nĩ arĩa amwe moetwo nĩ ngathĩti maracũthĩrĩrie gũtuĩka ma minister. Wathiĩ bunge cierĩ, National Assembly na bunge ya Senate, kwĩna arĩa nao marũthĩrĩirie ũtongoria kuo, na kũrĩ na Moses Wetang'ula ũrĩa ũrathurirwo senator wa Bungoma. Na tondũ marehĩtithio rũciũ ndiĩ haha gathiĩ atĩa. Akamba kwĩhĩta kana akamba Oyo taru Wetang'ula ndionaga by the way tondũ kũratuĩkaga atĩrĩrĩ ena win-win situation tondũ na angĩhotwo gĩturua gĩkĩ gĩa senate gĩa speaker no acoke bado arũgame kũrĩa koti mũgirie kũrũgama rĩngĩ gwekwo by election no gwĩkĩrwo by election. Twĩna Amason Kingi nĩ ararĩkirie wĩra kũrĩa Kilifi. Hassan Omar ararũgamaga Mombasa aragwa, na kwĩna Gladys Sholei ũyũ aretha gĩtĩ kĩa deputy speaker. Tani tũthiĩ page 2 tondũ harĩ maũndũ ĩrageria gũtũtarĩria. Wa mbere nĩ atĩ kũringana na gatiba ya bũrũri ma ministers matingĩkĩra 22 andũ 22 nĩguo gatiba ya bũrũri yugĩte. Tayari President Muthure William Ruto nĩ augire nuthu ya cabinet yake ĩgakorwo ĩrĩ atumia. Koguo angĩkorwo nĩ andũ 22 rĩ 11 makorwo marĩ atumia. Rĩu rĩ andũ arĩa macũthĩrĩrie ite ici mũno rĩ nĩ andũ maretwo akuma Western Kenya, arĩa atongoria ao marenda a third of the slots. A third ya 22 nĩkĩ kĩndũ mũgwanja. Haya, Mount Kenya rĩ marauga nĩo maraheanire kũrĩria nyingĩ kũrĩ hotani wa Ruto tondũ maramũheire 42%. Koguo wĩra ũkĩhegaywo rĩ maririkanwo maheo nyingaingĩ. Angĩkorwo nĩ mũgwanja nĩguo ngathĩti ĩroria rĩ iria cia Western Kenya rĩ na Western Kenya ndĩna kinyia kura nyingĩ ta cia Mount Kenya rĩ no maheo ma minister mũgwanja. Kĩu nĩkĩo kĩũria tũkwĩrorera tũkwona ũrĩa gũgwĩkwo. Haya, tũgakĩrwo andũ arĩa me hakuhĩ mũno na President Muthure marera ngathĩti ĩno atĩrĩrĩ we kĩrĩa ararora kĩrĩa kĩmeciria-inĩ make na nĩ ũgũtaũra ciugo ici nĩ profession. Ũthomeire kĩ kana ũhĩgĩrĩire kĩ-inĩ? Experience. Wĩna ũgĩ wa mĩaka ĩigana? Competence. Nĩ ũĩ kũruta wĩra ũcio? And integrity. Na ũigĩrĩrĩki. Haya, mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki ũrĩa macindanaga na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua no gũtuĩka mũtirithia wa Ruto. Ũyũ ngathĩti ĩrauga ũcio nĩ sure bet, ũcio ndekwagĩrwo handũ. Is an almost sure bet. Tondũ na nĩwe mũigi wa ngirimiti ciothe iria ciekĩranĩirwo cia kũmba Kenya Kwanza.
Masainare niwe kiria ni tari we wakiri wao we ni wakiri he's a senior counsel na riu koguo ni ena maundu maingi muno oi koguo ucio ni sure bet ungira uigirire na uigirire mwana wa Kindiki ni akaheo wira governor wa tene wa Kwale kana uri urari governor Kwale Salim Mvurya ucio ona President Muthure Ruto ni augire is a coalition principle mundu othe urari principle thini wa coalition ino ni uhuthu ni akuona gite koguo ona Mvurya ni uhuthu mumwigue ari minister haya tuthie riri ukabini kuri ukabini kwina mundu gwitwo Peris Tobiko na kuri na Soipan Tuya onake ni atigire kurugama ahotwo kiria nominations akirwa atiriri Soipan Tuya ehererai to support Patrick Ole Ntutu gitekia governor wa Narok na ni aratuikire kwanja na ni ugatuika riri minister thirikari-ini na ke Peris Tobiko ri ahotwo ni Katole Metito ri akirwa ndugathi haraihu ikara hakuhe ni ugatuika ki minister kiuria ni riri no gukorwo na atumia eri ma minister kuma county hakaine kindi kiuria ru hau ni kiongenaga ni time tondu kahinda gatiri kuraiu no ari tanga ni tondu wa kindu gitago regional interest he mundu ginake utari haraihu na gwetha giti ni we etagwo atia etagwo Mike Mbuvi Sonko haya Sonko no arenda ndu gathiti rauga a controversial figure ni kaya mundu uthoire undu araiga atiriri Mr. Sonko defected from Wiper Party to Kenya Kwanza on July 30, disclosing that he had been promised a cabinet seat, 3 posts of principal secretary, and 4 ambassadorial positions, as well as slots in the Mombasa and Nairobi county government. So, sorry? Mr. Sonko, Mr. controversial. Mr. Sonko defected from the Wiper Party to Kenya Kwanza on July the 30th, disclosing that he had been promised a cabinet seat, 3 posts of PS, and 4 ambassadorial positions, as well as slots in the Mombasa, Nairobi county government. Sonko uria woimire kiama kia Wiper akigira thini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza kuri mweri 30 wa mugwanja ri ni ahithuririe ati ni erirwo giti kia minister thirikari nene ite ithatu cia andu PS ketumete PS andu ni moy ni acokire akirwo andu ana akeri ni magatuika ma ambassador agicoka akirwo thini wa thirikari ya county ya Mombasa na ya Nairobi ire ni agekirirwo andu ake ya Mombasa ndirakebire ragithie na ODM ya Nairobi tio kire na UDA koguo maundu ma Sonko ari ndagitanyite gukinengerwo no turacoka gatheti gatwira atiriri even without the impeachment it is unlikely that Dr. Ruto, who wants to project the image of a clean and competent administration, will give Sonko a senior public office, though that does not preclude his nominees getting something. Ona weheretie uhoro wa ati Sonko no kuhagurwo ri correct ti uhuthu President Muthure William Ruto amuhe giturwa tondu ni ekwenda kuotuonia thirikari yake ni theru na ni thirikari iramenya uri ereka koguo Sonko no age kuheo wira munene no tuko kiuga ati andu aria angiendekithia ri ati matingikiheo hari na mundu retwo Ali Mbogo no wakuria Kisauni mari marugame na Sonko Mombasa ona ke ni etereire gutuika minister acio angiru ni andu aria metagwo strategists hena mundu etagwo David Day Irene Asienga na mundu gwitwo Elido Walo acio ni marautira munene muno wa guthondeka kambeni na kuu chini ya maji na guthondeka ginya mutaratara wa manifesto taru DRI party nene muno ya guthondeka bottom up na kumikinyaniria na kumietariria uria raruta wira riu koguo acio ni andu marehoka ni mekorwo makiheo wira he mundu ngiwetereire wira muno mundu mwandiki woma thini wa mutambo wa Twitter wetagwo Ahmed Nasir Abdullahi gathitiroga flamboyant lawyer who has been vocal on Twitter supporting Dr. Ruto presidential bid. Kura anagweta gwetwa ati no atuike attorney general ona tuka kura andu marauga atiriri akiri sawa wira-ini wake wa wakiri yeah he might be more comfortable providing legal services privately no rugure handu hanyitanu kamau Ruto ri ena gathina kidogo kariku tondu nona ma CEO maofisi manene ma thirikari state owned farms ndoge mafuta tondu contract cia aige gathira 2024
2024 ni miaka ingiri ihena miaka ingiri koguo riu hedo naguo hedo naguo ingi hiri agakeheria amwe no tha icio ngimeheria ni tugukora maundu maingi mahoro ucio gathiti ino ingi ya The Standard ugithi page 4 turerwo horo ru wa nditimurano iria gukorwo kuria bunge gatagati ka Azimio na Kenya Kwanza niwe ni yake gite gia speaker andu megwitwo Kenya Kwanza marehete Moses Wetangula niguo na wandu megwitwo Azimio makarehe Kalonzo Musyoka na Kenneth Marende undu ria wi haha ni atiri na twitikire twende kana tutiende ri guti mundu nginyetie numbers iria cia guthura speaker na round ya mbere na turamini tondu nigetha ucinde na round ya mbere urenda kura 233 niyo tu third ya abunge othe yes abunge othe ni 349 correct koguo nigetha wiro we no speaker uthurwo ni andu 233 koguo no nginya woe mwena na mwena riu tondu gutire ko hutia na ria mbere ri kora tu karia keri ni rio ihutho makiria tondu ni simple majority. Yeah. Okay. Na niwe nige kagiro campaign na kumarira andu mathurirwo ndurona o muci koretwo gitandwa oke Azimio no arikanirika gwita bunge ayo Kenya Kwanza nirika gwita bunge ayo na Kenya Kwanza bado ikoneka bado iginya githie mwena wa ciama iria irombite mungano wa Azimio ri makamwira kai mwena uyu tariu Azimio kurerwo ati muthe ni megucamania mere Kenneth Marende athie gite gia speaker wa Senate atige Kalonzo Musyoka gite gia speaker wa National Assembly atigire Kalonzo speaker wa National Assembly Marende we athie kuria riu nigetha Kalonzo ri afabane na Wetangula Marende no amenya ri speaker wa bunge 10 riu akiri na experience iyo haya mundu gwitwo Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa wa kuria Kikuyu ni aragwetwo muno kwa aya gukorwo niwe majority leader wa bunge no a deputy icio ni mundu gwitwo Owen Baya wa kuria Kilifi yes haya nitugweterera maundu maingi nyendaga time ni korwo injaga muno ndito twaraga kuraihu time ni tuheaga ni tuhiragiria gabica no na maundu macio mothe uragwa makirwo taru maguthondeka ndudia ya minister ni gwiciririo kurecirio riu koguo time ni njaga muno no kore riri ona turabangite tiguo mokite maundu tofauti page iratiro horo wa Raila the hero who keeps coming page iratiro horo wa Raila Odinga igatwira atiriri ni akuhagiriria muno na horo ni ukoretwo kigia andikigia mohoro na andore meigaga ni political pundits kana drama imathathaura goteti makarigwo nikigitumaga akuhiririo go orida twa akuhiriria ri akehererio kana gugoka kiundu itiko mwandiki arauga atiriri rita ria gatano na ngatheti ikoretwo ikiandika ni rari kuhe muno rari taririo rari defining moment no ritina kinyanira na riu na rikurariga gwikatia kana riu na miaka ire nayo ri miaka ndiri mwena wake kuringana na mwandiki wa rugano ruru ati ndangehota gwicenjia ritaruga kona miaka ta 40 ri no uge atiriri reke ndicenjie kana cenjie siasa ciakwa ya haya goda turugame page 12 page 12 ni mifango ni rathi na mbere wega pio ya ituika kuneana wathani kuma kuri president Uhuru Kenyatta guthi kuri president Muthure William Ruto wiro uyu ukarutwo muthenya wa keri niguo ni Jumaine ni keri gokite na ni kuringana na gatiba ya bururi article 141 iroiga atiriri president athurwo ehitithio muingi-ini na nikio roigwa igongona riri gakorwo kuria Kasarani na ehitithio muthenya barigici thainya nginya thainyanya ndigakirie thainyanya gutire kuhitithia kihwaini na tosi kuria tumairia muthenya barigici na ti handu keheri-ini ni kiharo kia muingi na ehitithio mbere ya jaji munene kana munini wake mucirithania munene kana munini wake mucirithania munene ehitithio ni registrar wa igoti niguo aya mwiro uyu kana mifango no irabangwo ni andu ucio urona hau iguru bica-ini nigetha gutigirira ati gutire undu ukafashana mauna gonde tugigatiriri kio kugia na kiagago hatifati kugia kiagago o giothe tondu uyu ni bururi turari horo wa bururi
na ndaona atiriri igongona rĩa tanywo kũhũthĩra ciringi cigana milioni ĩmwe milioni 200 nicio ikahũthĩka igongona-inĩ. Yes. Haya, ndona president wa kũrĩa bũrũri wa hau kona-inĩ, ndona president wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja rĩ, nĩ ũmwe wa atongoria a mabũrũri ma nanja arĩa mathiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia wendi mwega kũrĩ president mũthure William Ruto. Na kũratuĩka Emmanuel Macron rĩ nĩ arahũrĩire Ruto thimũ. President wa Faranja. Wa Faranja. Nĩ arekire wega. Nĩ arahũrire thimũ na mararia. Ningĩ rĩu arĩa marandĩkĩte statement ya kuma mabũrũri ma Ngeretha, Belgium, Australia, Sweden, Denmark, Finland, Germany, Ireland, Netherlands, Norway na Switzerland onao nĩ maratũmĩra ndũmĩrĩri ciao cia wendi mwega. Na hau gabere nĩ tũronete ndũmĩrĩri ya kuma kwĩ America kana thirikari ya America kũgerera ũrĩa twĩtaga Secretary of State etagwo atĩa? Anthony Blinken. Rĩu Secretary of State ũngĩmwĩta tena Gĩkũyũ nĩ Minister wa maũndũ ma nanja wa America. Haya, ona embassy ya America ya Russia rĩ na Israel rĩ na kũndũ gũgwĩtwo atĩa nĩ maraigire nĩ mekũrutithania wĩra, nĩ marehoka president elect would ensure the two countries enjoy great diplomatic ties. Ucio nĩ wa Israel. Good. Bũrũri nyendete mũno ũcio Israel mũno ũhotani wa Dr. William Ruto nĩ kuga ndarikana rĩtwa Tel Aviv. Tel Aviv. Ũhotani wake rĩ waikĩtie Amason Kingi na Salim Mvurya mbere kũrĩa gĩcũa-inĩ. Tondũ korwo nĩ marahotirwo rĩ wambia menya nĩ marakoretwo marĩkia matĩna mao ma wathani. Korwo nĩ Azimio ĩrahotire rĩ mũndũ ũgĩtwo Joho ndangĩramona rũheni. Nĩ kũrarĩ na kĩndũ gĩgĩtagwo supremacy war. Ndangĩrenda kũmona rĩu nĩo maroiga. Rĩu nĩo kusema kũrĩa rĩu nĩo maroneka rĩu me mbere mũno kũrĩa gĩcũa-inĩ. Rĩu nĩ marĩiguagwo mũno ũrĩa mekwĩra andũ a gĩcũa-inĩ. Rĩu tarĩ Mvurya rĩ will have more influence but at the county level korwo nĩ marahotirwo. No rĩu Amason Kingi nĩ arambĩte nĩ aroneka mũno maitho-inĩ ma thirikari ĩno nene. Nĩguo. Haya, ngwenda tũthiĩ nja. Kĩndũ kĩngĩ ndĩrona ngathĩti ciandĩkĩte nĩ citagwo atĩa iria cia kĩrĩa cia congratulations nĩcio nyingĩ kũrĩ president mũthure. Tũthi page 29. Nĩ wega tũkaria cia rĩrĩ cia bũrũri wa Ngeretha tondũ nyonaga nĩ tũhutainie mũno nao. Nĩo matũcolonizire. Nĩ kũracenjanirie thirikari Ngeretha. Prime Minister ũrĩa ũrarĩ kuo ũgwĩtwo Boris Johnson nĩ aratwarire marũa make ma gũtiga wĩra kũrĩ Queen Elizabeth kũrĩa Balmoral Castle, Scotland. Prime Minister mwerũ wa Ngeretha aretwo Liz Truss. Nĩ wayo mũrona mbica-inĩ akiamũkĩrwo nĩ Queen. He hĩndĩ kũrarĩ na ũngĩ ona gũtikana kũrĩa Ngeretha nĩ gũkoretwo na atumia aingĩ, nĩ kũrarĩ ũngĩ ũrarĩ wetagwo Theresa May. Theresa May ũcio akĩhagũrwo. Ũyũ Johnson agĩũka na mũfutabutĩko. Na njĩrire ndirikanaga tondũ nĩ maũndũ mau ma mabũrũri ma nanja makĩria ma Ngeretha rĩ njĩragwo ndeikara ũkire na mũfutabutĩko mũingĩ no nakĩrĩa acio matiendaga kũrĩa Amerika kwendaga atĩa kana Ngeretha kwendaga atĩa kũrĩa kwendaga maũndũ na mũtaratara maũndũ na gwĩciria ũhoro wa kahora mũtaratara wĩho rĩu ũkire na mũfutabutĩko nĩ arekirio nja na kũrekĩrwo ũyũ na nĩwe mũtumia wa gatatũ gũtuĩka prime minister bũrũri wa Ngeretha. Wa mbere nĩ Margaret Thatcher. Na njũragia atĩrĩrĩ no nginya ũthiĩ kwĩ Margaret, no nginya ũthiĩ kwĩ rĩrĩ kwĩ Queen Elizabeth akũrathimĩre na he ũndũ ekaga, he ũndũ akwĩgagĩrĩra guoko akwĩrĩra guoko nĩ warerwo wĩtĩkĩrio gũthiĩ gũtungata. Nĩ akĩrwa mũnene kĩrwa head of state. Nĩ president yani. Queen nĩ mũnene. Queen no nĩ akũrire rĩu na mũtirima arorete okaga na ndarĩ kũraihu ena 90s. Ũkĩingĩra wĩra gũkũ wa prime minister na ũkiuma rĩ no nginya ũthiĩ gwĩ Queen. Ona nginya nĩ arokĩte rĩu Boris nĩ arokire na marũa ma gũtiga wĩra. Nĩ ũtwaragĩra Queen. You don't atĩ kwanĩrĩra na kũu atĩ Twitter-inĩ ũtwarĩre Queen marũa mwĩre no tiga wĩra. Nĩ mangenagia ndũĩ nĩo matũcolonizire anyway. Nĩ kũrĩ watho nĩ tũthiĩ page ya mũico ya ngathĩti ĩno na nĩ tũkĩrĩ kĩama gitũ na ũgĩtagwo Commonwealth. Page ya mũico ĩroiga atĩa? Page ya mũico ĩratwĩra commissioners ana arĩa meragwo nĩ aregenyuki kana arĩa mareganaga na itua rĩa Chebukati nĩ maracokire mũciĩ, maracokire na mũciĩ, nĩ marekire wega gũcoka mũciĩ tondũ rĩrĩ mũciĩ wĩ ngũĩ ndwakĩkaga. Maraigire atĩrĩrĩ thĩ maimĩrĩro mau maranĩrĩirwo nĩ twetĩkania namo na ũrikane nĩ mareganĩte namo, nĩ mareganĩte na maimĩrĩra marĩa
amanĩrĩirwo nĩ Chebukati maigĩte atĩ marĩ opaque kana mwanĩrĩre warĩ opaque rĩu nĩ maraigire rĩu ithuĩ nĩ twacoka mũciĩ na nĩ maraugire nĩ metĩkĩra na matĩa itua rĩa igoti rĩa Supreme rĩa gũkindĩra ũhotani wa Dr. William Ruto ta president mũthure wa bũrũri wa Kenya. Nĩ maraugire oho nĩ twetĩkania na Chebukati atĩ gĩthurano IEBC yakithirie gĩthurano free, fair and transparent. Nĩ wega gũcoka mũciĩ wĩ Ngũĩ Njoroge ndwakĩkaga ke macoke maũndũ marĩa igoti rĩraugire marĩ othe rĩu macokanĩrĩre hamwe maũndũ marĩa marerirwo rĩ makimarore nĩ tondũ wa ithurano cingĩ tondũ gĩkĩ tikĩo kĩa mũico kwĩ ithurano ingĩ cigũka bũrũri ũyũ mĩaka na mĩaka mekĩrwo kĩmwe nĩ mekũhota gũtũrũngĩra maũndũ nĩgetha twathurana rĩ ngoro cia andũ othe ikahũna na he rũgano ndona bando page 3 tũkũrora na twathi ngathĩti ya The Standard tũgũcoka nĩ tũkũrora ũhoro wa maũndũ macio makĩrĩkana rĩu thĩinĩ wa thirikari ĩyo thĩinĩ ĩno ya mũndũ ũgĩtwo Ruto rĩ nĩkĩ gũgũkorwo inside thĩinĩ niki gĩgũkorwo kuo na bado tũgũcoka twĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna Azimio bigwigs arĩa mera stay alive in the cold andũ mararĩ thirikari-inĩ na mararĩ anene mũno no rĩu nĩ mambe maikare heho-inĩ nĩguo ngathĩti ĩrauga tũkũrora tũcokerie na ngathĩti ya The Standard. Manze ukipata chance kutesa life ni short maisha uisa man we mi utesa nikipata chance okay nini hebu nione ziko kwa masikio we akangu sangwi kalo unanjifanya ati unjui ni usuali kalo andi simpende isula ama maumbile ama walepa nipile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni ndiramenya ni ukoragwo wendete Karani. Hari undu ndirenda gukuria. Wona mwahikania, umenye ni urigeragira maundu maingi muno na ni tondu wa Brita. Mathina macio motheri, we ni wiharirie kumagerera. Muriega andu aitu ni George Waciuri woka ha kumucokeria ngatho muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Fareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari ni wetagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuĩ ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Good, tuthie ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya The Standard iratwĩra thĩinĩ wa thirikari ya Ruto, Ruto's government uria gukorwo kuhana kana uria reciriria ni tuthi page 4 tondu niho mareka ati uhoro ugie ku balance agicagura andu aria mekorwo thirikari-inĩ yake kurora kindu kigie pre-election political agreements he signed with the leaders
ona tukadona ni ciri negotiatagwo no turikanire kaundu na twandikanire no twakinya hari yari turanie ringi one twaranite atia kana ugo wanjirite kana ugo renda ri no twike o handu ho gatheti gathi na mbere na gutura ni ekwendwo a blend politicians and technocrats politicians ni ateti technocrats tuge ni ataramu uria mekuingirana na makoro me kindu kimwe thiini wa thirikari yake no riri Njoroge wa Githĩnji thirikari ikiumbwo ri he kindu kiroragwo kuringana na mundu mwe uhigireire maundu-ini maya Professor Edward Kisiangani a UDA insider ugo ni kuga ni mundu we ku thiini ni mundu we nginya kiria kirarugwo mwambaga kurora riri manifesto yanyu twera ici nicio ciraniro citu cia twenda gwikona tariu UDA ni meranire uhoro wa economy bottom up uri economy no twenayo ikugacira makiria magicoka ni kuonekaga UDA ni yendete muno uhoro wa ngirigaca urimi magicoka ni mendete muno uhoro wa biashara ici nini small and medium enterprises niguo tuyamwe riu ri wagiro wajie kurora riri niguo turerwo haha urore kiama giki maundu maria kiendete nigetha wone priority cio iria koragwo ku niki megwikirira muno na ni andu hiya muthemba uriku mekuheo mawira nigetha gukinyaniria ciiraniro iria to no korwo ni urarutaga nginya mbeca ciaku no kehotha no nduri na ugi waku kana competences ciaku ri ciatwarana na kiria thirikari enda kuhingiria andu gwikwa atia haya akauga atiriri in crafting a cabinet that works uthondeka ndudu ya minister aruta wira you start with a plan no nginya ukorwo na mubango niki urenda kana wambiririe na mubango urenda ki what is it that you want to execute niki urenda kurutira urenda gukinyaniria ki for us we have the bottom up economic model taru no na hena mutaratara wa ki uchumi kana wa gukuria tonga kuma na thi ureto bottom up that is what will inform the people who will serve as cabinet secretaries riu horo cio wa mubango cio wa bottom up kana gukuria tonga kuma na thi niguo guthura nginya tongoria aria magikinyaniria mubango cio after the plan we have drawn a structure informed by service delivery haya riu ningi no nginya ukorwo na mutaratara no natuma na mubango na coke tiga mutaratara bado ukorwo na structure tukumita riri nyumba eno kumiumba atia ukumba nyumba eno atia ndudu ino ikorwo ihana atia because mediocrity ni umocu na wagi wa kumikinyaniria kana gukinyanira kwa warikia gwika maundu macio mothe ri wamba wage na mubango na structure ri mediocrity will be received effortlessly ini horo cio ukorwo ndungeta gukinyaniria kana thirikari ndungeta gukinyaniria mitaratara yayo na mibango yayo ri ukwiyeheria niguo kwicunga because you cannot appoint someone simply because he or she is your friend ndungihe mundu wira tondu ni murata waku horo cio ni muhituke ni mahinda by then ningena ni hotaga kumanage murata waku ukira mundu professional tondu taruka muno gikwira ni murata waku ai no ndarora ndona ndakweka ira gaka ri nige kuharagana ona gato gacamanagia na ku bypass akuma bypass tukanya 1 2 1 2 no hakinya ni wira ri kendute wira tondu ningi ndahagurwo ningi tugucoka twiki atia niguo ngure maira maya matikuheanwo ati tondu worata acha he maundu mari ithimire iraroro so the leaders will have to lower their expectations ni tongoria mwe no korwo wi hau ona ni tura ni warathie kari angi no gukio ndurege kuheo giti kuringana na mutaratara na mubango wa thirikari Professor aragania muno arauga Ruto is a gentleman and he will give them the seats he promised them Anita ni Ruto ni mundu uhingagia iriko na ni akamera kira kirameri ni akamane but on cabinet slots how do you give Western 7 seats when they failed to deliver and you have a whole country to consider no tari wena ite 22 ungiate mugwanja tware gicigo kimwe gia bururi na gigitwarwo gicigo kimwe gia bururi kira kiarirwo kirehe gitiarehire okay na bururi ni munene ndungine matware ite mugwanja haya then hari na uhoro wigie riri besides the new president must also pick a cabinet that reflects the face of Kenya ugithondeka ndudu na yaku ya maminisa no nginya onekane